ati message zako nimezipokea. Unyonaga urajira koroga-inĩ gwaku thakame ati nie ndingĩũmbĩka Tony Young ndoiga ndingĩũmbĩka kaba ngwĩre haha koroga-inĩ gĩaka ndingĩũmbĩka nie ndingĩũmbĩka kaba ngwĩre haha Mradi wa Holy JTV na Kikuyu Gossip Club Show. Mothe turajia show na kamugithi. Leo ni mugithi because we are almost at the weekend. In the meantime, I gonna hit oregira show yo mothe ni njita ko holiday kure mwana wa YouTube, TikTok na Facebook. Na eno ni show ya Kikuyu Gossip Club kuria tumurehagira mohoro mothe maria mareyumiria na udaku wothe ukoragwo guku. Na after how tukamurehera file ya mundu tukamuchambwira mohoro macio mothe ma mundu ucio. Na guess what? Mothe tukawa tukihingura file ya Muite Kawairimu. Hii Muite Kawairimu athire kuhe twatigirire ena mashira. Those are some of the stories iria tuko tukireria. After that tuna maudaku ndiraigua bote ne maratiganire na atumia ke aga Wanjiru wa andu na bazu nere yumiriria na arareria horo wa kia haria JCM na lecturer akoretwo on the topic akoretwo akiarerio ni kila mundu. Kwa nini anasema hapendi watoto? Sijui aga what aga do na Garia Junior arogire ndegukua na depression, hata kufa depression. In the meantime, I can't hear the right go and Ajiragete. Kindly. I beg you, I wash your clothes. Madam Muthaitha Damutadukiraguo. I cry kure mana wa YouTube, subscribe na cry mana wa Facebook, o follow nigeta tuthi na mbere o wega. Damwira ni njita ko holiday na show ino ni ya Kikuyu Gossip Club. Tumurehagira o muthenya kuma thaa 4 nginya thaa 5. Tugachambua maundu maria mothe marathi na mbere. Na tondu tukuhiriria weekend. Kwa sababu tumekaribia weekend. Ni ndirenda kumwira ni ndingĩũmbĩkani. I cannot. Ati nie ndingĩũmbĩka Tony Young ndoiga ndingĩũmbĩka kaba ngwĩre ati ndingĩũmbĩka nie ndingĩũmbĩka. Etagwo the Kenyan Dangote. Tony Young ndio kana mwe etako the Kenyan Dangote na ni akora naga story kamwe kega muno na ni one of the kings of Mugithi in the country. Ni barato higira show ya muthi na rwimbo rwa ndingĩũmbĩka. Iwimbo bethe do fiti. It's near 2 years ago na already rwimbo rwa na 1.4 million followers. Na Tony Young amekuwa akirise over the past like 2 years. Akoreto graph yake egethi iguru na ni ararutire Ohangla, the first ever Kikuyu Ohangla. Tony Young I cannot. Dio mokorato muhana ate we are nearing the weekend. Wiki ekorato A50 until now umuthe kuma Thursday, throwback Thursday, na wiki ekorato A50 tugikuhereria weekend. Nikio ndona twanjia na rwimbo rwa ndingĩũmbĩka na menya nĩgũkorwo na maũcerati maingĩ mũno weekend. Maũcerati maingĩ mũno mahanĩkaga weekend. Koguo ndona nĩ wega before tufike hata Friday. Ona tutanakinya Friday tondũ nĩnjũĩ Friday andũ aingĩ matiũkaga show Friday tondũ makoragwo mesherehe. Kaba ndĩmwĩre Thursday mũtikauge mũtierirwo. Anyway, mukoretwo muhana ati ndungata cia Ngai nĩ ngoretwo ndĩ fiti. Ngai no amenyereire na twĩ gũkũ nĩgetha tuheane udakus. Na twanajia ndiraigua kuria Kawangu arehe na mwaki. Sijui nini ndio niki kira cause miaki mingi muno guo. There is a lot of fire outbreaks in the country. Na ndio niki hinde ya maandamano water cannons nĩciokaga na ihenya muno. No thaa ici citirakinya na ihenya. Hazifiki haraka na wadays senya hinde ya kwina emergency. Either shukuru irahea, either ni handu harahea, matikinyaga tene acio fire brigade. No
tukwihoka the fire will not cause a very big damage, tondu no menya mwaki wa damage ya mwaki ikoragwo inene muno. So we hope and pray mwaki ucio ndugu cause damage nene muno. Ndarora kuria maundu maria mathie na mbere juju tanaingira into the main stories. Umuthi ninyorie hena kuna majina za Kiswahili zimewekwa kwa dictionary. You know that's a big milestone. Hiyo ni kuonania Kiswahili is becoming now a world recognized language. Hena maretwa ati Panya-Root. Panya-Root dictionary ni tha ici. It is in the dictionary, the word retwa Panya-Root dictionary. Na inamaanisha akaroot tu kakupitia watu uria tu ithu ni ithu twina the real meaning ya Panya-Root. Na riu that imewekwa kwa dictionary. Now it's an English word. Hederia tu primary, hederia tu atagwo disk. Ita heagwo disk. So duke heo disk kana kama net kafiti. Na hena marito maketa kitu kidogo. It's so unfortunate that ilitota ta kitu kidogo imewekwa kwa dictionary na inamaanisha manze hongo, and it's from Kenya. No. But anyway, it's a very big milestone pale hivyo. Na ninyonire list ya the most viewed artists in the country on YouTube in Kenya. Yani Kenya, aini aria monetwo muno in 2024 on YouTube as at now, and it is so sad. Can I tell you something, my director? It is so sad. Ni uhoro wina kieha muno kuona ati Tanzania is taking over the music industry in Kenya, and this has been a discussion ever since. Ni uhoro ukoretwo ukiariririo ever since ati thaici warora as at now gukinyeria umuthi September 2024 adu aria monetwo muno YouTube mundu wa Kenya ni number 6. Can you imagine number 6 to YouTube Kenya muno? Number 6 number 1 ni Diamond, magafuata no gwo Rayvanny, Harmonize, Zuchu, Israel Mbonyi. Wakora list yeo mundu wa mbere kuma Kenya uria wonetwo ni a Kenya ni Guardian Angel at number 6. And if you think this is not a joke, the next person is number 15, and that is Otile Brown. So sad. Hehede kore na debate ya play 70% Kenyan music. Na debate ya one yathire uria yathire no dionire ta ya rutire wira tondu wakoraga gutia thakagwo uguo. Na recently ndronire Alikiba ni rahingurire TV kuria Tanzania. I want to show you guys how other countries are selfish with selling their own songs. Alikiba araugire for one whole week bongo music ndo ichezwe peke yake kwa hizo radio zake na TV yake. I want to show you guys dada demonia uria andu angi kana mabururi mangi makoragwo me selfish na art yao. Araugire for a whole nyimbo iria cibati guthakwo TV ni yo na radio ni icio ni only Tanzanian music. Tha icio guku Kenya turathaka nyimbo cia Tanzania from morning to evening. It is very sad. Aikoni hedi uraingira show nyambe nguhoya na njira gete. Kindly subscribe, follow, share the live nigetha tukorwo na andu aingi kuri mwena wa YouTube ndona twina andu, mwena wa Facebook ndona twina andu, no tuthiete o wega. And now on to the first story. Bote Njogu ni akoretwo na to scandal tuingi twa airetu, na mostly aria tukoretwo tukiona online ni airetu eri Wanjiru wa Waya na Shiko Shix akoretwo influencer munene muno bururi-ini. She has grown to be one of the biggest Kikuyu influencers, na ni akoretwo na bara ya wendo gatakati ka Wanjiru wa Waya na Shiko Shix, othe makienda Bote Njogu. Na riu neta Bote Njogu athiete mwena wa Shiko Shix tondu tuonete magipost to fisha haria magakisana haha bica-ini, na ikarehe kaundu haria andu magakorwo kuria maroria Wanjiru wa Waya niki kirathi na mbere. What is not happening? What is not happening? Na Wanjiru wa Waya ni posti like 2 or 3 hours ago nauga ndakenda uhoro wa kudate celebrity is a throw uria onetio kwa sababu sasa arona Bote Njogu postite kuria. Ndio kana monete uhoro ucio. It's not the first time actually. Ni ukoretwo na ngucanio ici for quite some time. Andu makiurania ai Bote Njogu mwena uriku. Twa turamuona mena Wanjiru wa Waya, tukamuona mena
mena kaire tukehoga petit tiko shiko shicks. But anyway, twakiuga ati ithuĩ tiga ũkĩhoera Mbote Njogu no thikũ ici polygamy ndirona ta ĩna ici. Mbote Njogu no wamwe korwo na nyũmba igĩrĩ. We allow you. Kũringana na wĩra ũrĩa ũrutaga. Ningĩ no menya Probox nĩ nene no iganĩre othe erĩ na ciana ta 12 ũguo. Ĩni. Mbote Njogu by the way nĩ abatie right now ekũrĩa interview ya Kameme hĩndĩ augire it is not official between him and Wanjiru wa Waya. It is not official. Nĩ aregire kwarĩrĩria ũhoro ũcio biũ na akiuga kidogo ni kama hiyo mambo it is not official. I cannot talk about it. Na nitorona maundu no marathie ya marathie na I will tell you guys when it is serious. Then she got to get serious. The temperatures have not risen to that point. No riria meguteka serious ati hena para serious. No ngumwira no nginya nguka ndimwire uria kurathi na mbere tondu as at now the temperatures are rising. Wanjiru wa Waya ni ajetie gwaka na mwaki kuringana na post yo ekirire ni ajetie gwaka na mwaki. Nitukumwira kana ni cloud kana ni kaundu kangi karathi na mbere ka matondu Mbote Njogu nake ribaro twanjia na ruo ri no ti ubadili ona Mbote Njogu ri tutikumututira muno no tugeterera nigetha atumenya uria kurathi na mbere na uria updates cigukorwo. In the meantime kuria bypass ni kuria yumiritie story gupostitwo ati hena mundu urenda kuoya kiaya giake anga and it was a speculation na ndĩrona haria bloggers matengerete muno ati riu Shiro Kiamba arenda kuoya mugunda wake ndianga a lot of things na irabidi kinya Bazu eyumirie na arĩrĩrie horo ũcio. Bazu alijitokeza na akaongelea hiyo story na akasema mugunda uyu ni wako, I have leased this land na mwene maju na mwene willing gutwenderia mugunda uyu. In fact turenda tugura ginya uyu wi haha thutha wa uyu. So it is a story that ilikuwa imeleta a lot of controversy and a lot of stories. Tuned in from Thika, thank you so much. And I really appreciate your support, guys. It is a developing story. Totio bado uria kurathi na mbere, but as at the information iria Bazu aheanite kurigana horo ucio na ona Brayo wa Dargo Mawe ni arahiukirwo hanini na araingira kuria Facebook na arariria horo ucio na rauga that story is neither here nor there. Mugunda ucio they have leased direct from the owner na bũrũri-inĩ wa US. Koguo tofununu to mahiga maingi maraitwo anga magwaka kindu kinene kana mahiga ni mekuigana kware. It is a story that is neither here nor there according to Bazu himself. Now I think right now mani ni totigane na muthuri ucio meni, totigane na mundu ucio. It's too much now, it's too much, imekuwa too much bana. Au muthenya wa hingura thimu rũcinĩ it is becoming too much. Let's give that person a break. Ona akihujia wega mani ti ate o muthenya tuokira mugunda ni uragirwo muthenya uyu ungi akahena story ingi. No, it is not right. I mean ndirarega kuhura mundu riria eka uru no ningi ti umuhure mugaragarie ningi uthio muhure ringi na kou. No. I don't know what you guys think about that story. Ni ndio maoni manyu megie uhoro uyu, but that is what I think. Na nejueti andu ingi mareciria no njuge o, but JCM ndigathira. It will never end. It will never ndigathira. It is there to stay. In fact ni uronire live ya last Sunday urakoraga kinya hena time urona 22,000 people watching, even more. That church will never end. So let's give those people a break. Tutigane nao, reke ahujie, reke andu aria marenda guthii Jesu, reke mathi. Let's stop the negativity, my people. Tutigane na horo ucio fiu. Na riu hena uhoro ungi uratrendire muno. The lecturer himself arathiete kuria interview ya Obina Show live. Interview re arahetia arauga ati we ndendete ciana na athuire ciana few. And it has been a heated debate up to now. Interview no in around 2 days, right? Ina thikũ ta igĩrĩ. But up to now andu no mararĩrĩria ũhoro ũcio. Andu no marorania mundu uyu athuire ciana niki. Na I think everyone is entitled to their own opinion.
we waigua we ndwendete njohi tiga guthura mundu ucio wendete njohi we waigua we ndwendete guthi kanitha tiga guthura mundu ucio urathi kanitha we waigua we ndwendete ciana tiga guthura mundu ucio wendete ciana or vice versa. You know, it is a free world. Do as you please. No riu thina ukagira horoka online no nginya twariririe lazima tuiongerere mambo ikikuja online tondu the lecturer ni arathire kuria interview na arauga uguo king'ang'aine. It is good you also give our thought, and I think ni ndathikiriria interview ya lecturer kuria Kameme ya show ya Baby Top na show ino ni tugweta Kameme muno ndaigire interview ya lecturer kuria show ya Baby Top na atarageria uria akoretwo na challenges nyingi muno, a lot of childhood traumas and challenges, and I think some of those things nicio ciratuma gukorwo na hate ino he ciana, because ndirageria gwetha itumi iria cingituma mundu amene tu mwana. Those are innocent creatures. What else could make you hate a child if it's not from your past experiences? No ginya ni maundu maria wagereire wi mwana, no ginya ni maratuma. It is a must that macio ni maundu maria maratuma lecturer akorwo agithura ciana, but I think with time ni aguthi na mbere akihil. I honestly think that was not a wise decision guka kuga ugo online na ona guthondeka video later na ku emphasize. That was not wise. But anyway, everybody is entitled to what they are doing with their lives. Au mundu eke uria arenda na muturire wake, because it's your life. Then kira haria the lecturer maybe some few years to come ekuona kana kibahati mbaya agena kam junior agena kana tu haria mwana ni gukoka kana mwana arehagwo ni you never know. No uge ni ndikenda mwana no wikore ni mwana uyu ni wakwa ugwika atia. You know, sometimes it is good we be careful maundu maria turaria online tondu mundu ucio akurari ona video iyo ri mani ni fafa witu au gadedete ciana. You know, you might be trying to heal from your traumas, and in that process you create other traumas for your kids in future. Taweta njira tha ici wi munene ukoreka video ka mamu wanyu kana fafa wanyu akiuga dedete ciana ona angiona mwana akirera ni kumuhura iteke na kuu. How would you feel? How will that make you feel? Absolutely not good. But as I had said earlier, everybody is entitled to their own opinion. Ndiko igira maundu mena tondu ni ona makwa ni ndihotete. Ona makwa ndithiritie. Ona ndire ndirahota. Ona ndire ndirahota guithiria maundu makwa koguo let me be thinned by my own things. Ila tutinahota gweka show by the way, kulikuwa na mahitirafu ya mitambo, but now we are back na better, bigger and better. From next week mukwaje kuona a change, at least kwaje kuona maundu meru turarehe show ini. Show ino ndigukorwo stagnant ogweri, itakuwa tu tutakuwa tunaletea new things, tukikaka new things ndio bwana director. Tukomwira tha ici nigetha mutigeterere muno, it will be a surprise. Now while we were away due to lack of mitambo kupotea, Karash nyara postire mutumia wiho uramurumite, and it is a case of cyberbullying. Na agikorwo he mundu rumitwo muno online, agikorwo he mundu ugereirio maundu maingi muno ma cyberbullying na agikorwo akirumwo online ni Karangu wa Muraya. And I can imagine with the kind of influence that guy has, it is nidirageria ko imagine DM yake uria ikoragwo ihana. And not everyone DMs you with a serious intention. Some of them are jokers, some of them are there to bring you down. Ni andu aingi muno. Na Karangu ni arakinyire handu araposti mutumia uramutumire na kumuria kana mamu wao ni oi no kubanaga Nairobi. And that was bad. Tiria mbere Karangu agikwo guo nturegete kuona he hindi aririte Dubai muno ni undu wa kwirwo mathi na nyambo ithagari ene. It is not the first time. Tirita ria mbere tukiona Karangu akigerera cyberbullying, na bado tumuonete maita maingi muno express feelings ciake ni undu wa maybe family yake ni ingiritio maundu-ini make, maybe maundu ni maratrend guku online matari mega make, maybe mishango akakeke. And I think we need to put a stop to this. Aikoro wewe wina thina na mundu na ni uraigwa muno mundu uyu ni ekire uru, mwambie yeye peke yake bana.
ama uende uripoti kwa polisi. Enda uripoti. Enda uripoti Karango mama yake hajui anaombanaga mara mingi. Badala ya kucomment. I mean, if you think it's a crime, then where are criminals reported? In the police station. Wakako kumwandikira hau nati ati ni agutwika jaji wake niki. You know. Kaakili kido na kufikiria kido. Tugakorwo twi fiti. Tondu rimwe no ukore ugiakwo ginya cia ngorofa ni andu guku. Tondu andu marona huyu ana followers million ndagetindanira nani. People have feelings and people have things that they are fighting with. Kogo, I think it is good that we become cutesy and demure. Tukue tu wazuri. Let's be which word am I going to use, but I know you people understand. Nigetha tonine uhoro wa cyberbullying. You might think that mundu ucio rarumane munene muno ati undu ucio ndungituma feel. But mundu tocio akinyete handu ha guposti undu tocio ni kuonania hiyo kitu imemguza. Hiyo kitu imemguza deep sana. Anyway, tokiuga atia tiga ukiuga uguo. Kama uko na shida na mtu na unafikiria alifanya makosa, enda ripoti kwa polisi. Wacha kumkomentia. Ukimkomentia unampea clue. Unampea clue ya kenye unaenda kumripoti. Anyway, hena mundu njirigite kwareria haha na dreda juge pore muno. Mundu ucio dreda kwareria haha thaici. Ucio ndaririirie tene. Etagwo Ngaruya Junior wa Wapi Ndulu. Ni akoretwo akiaririria uhoro wa uria ereirwo ofici igiri muno. Na he handu ndaririria uhoro ucio na ngiuga it's time atige ku emphasize muno. But now I feel his pain. Ni drageria kunyita ruo ruria naruo because kuringana uria araririe ira ni aronanirie ruo runene muno. Na rauga ati nie ndikurwara ni undu wa depression na ki na andu magiciragia ndina mbeca na ndiri ni ngwaria. No dauma kumwira o thaici maundu mamwe mahanikaga guku online. Mundu eciragia mundu ucio ona ingimwira atia ndangifeel uyo ni big hawezi feel. No ungiona mundu akiuga ati ginya ni akinyete handu no agie na depression nikio onete kaba kwaria, especially when it is a man. That is serious. That is serious. Ngaruya Junior ni ndreda ajuge pore muno. And I want to apologize right now. Na ajuge ni ndahetirie muno. Kuga ati ni uracokera undu uyu muno. Tondu ro ndirakuelewa by the way. You can't imagine wirirwo wira na andu Kenya ngima moya ati wina wira. Thirikari ni 2 offices. Office imwe kuria twote State House na Harambe House. Ocoke ukore wira ucio 1 year down the line, 2 years down the line, gutire wira uheto. And people know that you are working for the government. It is so painful. Na Ngaruya Junior ni hope maundu ni megukorwo me fit. No next time onawe ukorwo wirada. Siasa yenda mundu agakorwo erada. Wererwo kaundu ugakorwo wirada. Taru korwo ni watwirire tene. Tungekuwa ready tushawasalimia kidogo. Ugiri na wira. Ningi Moses Kuria onake ni ayumirire na akiuga ni arakuhe wira. Kagwathire atia? Kana ni wotafuatagirira? Doi no gukiuria tondu I'm trying to figure out ona Moses Kuria ni ugire ni agugwethera wira hindi iria kwari yari candle lighting ya muhiko. Ni ugire kaundu takauna akiuga mbere-ini ni werirwo wira no nduokire koguo ni agugwethera. I think it's time fake promises. Mundu aheana fake promise, we call out that person as fast as possible. Tondu riu gutire fata wa ndungata itu ya Ngai na niguo inaga Wapi Ndulu wega. Akoro ena maundu aragerera moru na ithuĩ twi haha tu. I think this is now becoming serious. And nie ndiũĩ ni atia guguthie getha uhoro uyu utuike wa kurorwo na njira njega. Hena mutumia uraruta wira mwega muno. Na I think that is one of the saddest shows that I have ever watched. Githuri-ini kia Nũngari. Huyo madam anafanya kazi fiti. Ndronire athiete na kuria ni Nyandarua. Magika story marakora mwana wiho. Mwana ona ndaheagwo irio.
na Nũngari alilia hapo like crazy, alilia like serious. Na akasema ona ndegweterera guthi kuoya P3, aroire mwana ucio na aramutwara thibitari. At that time ora ucio nä ũrahotire ngoro yakwa na njĩra nene mũno, and I think we need more and more people like Nũngari, andũ mena ngoro nene ta Nũngari, andũ mangĩhota gũkirĩrĩria such pain. Ndarorire show yo nginya onani ndĩrakĩngeria maithori, ndararigwo Ngai, there are such things happening in the country, especially Murima. Very bad, but Nũngari nĩ araruta wĩra mwega mũno harĩa nĩ turona akĩgeria na njĩra ciothe iria angĩhota gũkorwo agĩcapture stories icio na akĩgeria gũteithĩrĩria harĩa angĩhota. We say we salute you so much Nũngari, na Nũngari nĩ wa gwitũ by the way kũrĩa Naikuru. Nĩ njũĩ he hĩndĩ endaga kũrũgama MCA, no ngwĩciria thaa ici kaba tu arute wĩra wa Ngai, tondũ kwa Ngai nĩkuo kwega ndungata. Kũngĩ tũkũrĩa mbia ciaku kĩrĩu. Eni rĩu ndĩrona arĩ wega tũingĩre file-inĩ itũ ya ũmũthĩ. Hena mũini waraizire na njĩra nene mũno, na as soon as njata yake yakinyire harĩa igũrũ noguo yahorire. Mũini ũyũ ateithirio nĩ itugĩ inene mũno industry-inĩ ya Gĩkũyũ, na agĩtuĩka nyĩmbo ciake nĩ cirathikĩrĩrio mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, na atrendire na njĩra ya ũrĩa amenithirio stage-inĩ. Tũrarĩrĩria ũhoro wa Mũite wa Wairimũ. Nyitanĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũhingũre file ya Mũite wa Wairimũ. Mũite wa Wairimũ aciarirwo na akĩrerwo kũrĩa Kandara kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ aciari nĩ grandparents ake, cũcũ na guka, na kũu nĩkuo akũrĩire na agĩkũra mũini wa nyĩmbo cia gospel, na njata yake yokire tarĩki 12 June 2023 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mathiko ma cũcũ wa Kinangop. Nĩ njũĩ no mũrikane cũcũ wa Kinangop, cũcũ wacanjamũraga andũ na njĩra nene mũno gũkũ online, na arĩ wa team ya Manchester United kũrĩa tuonaga magĩthaka mĩthako ya ngerekano mena grandson yake ũrĩa warĩ wa Arsenal. Na mathiko-inĩ macio Mũite wa Wairimũ nĩ athiĩte o ta mũtugo ũrĩa amenyerete, kwĩna mathiko kana magongona nĩ athiaga kũu gũ perform, na agĩthiĩ gũ perform kũu nĩ ahoete rũtha, no pastor kana mũndũ ũrĩa warĩ in charge ya service ĩyo nĩ ahanaga ta aramũmena, kana ta arona ta atangĩhota kũdeliver, kana ta atahana ta mũini, na nĩ ahanĩte ta ekũmũima kanya. No after some time nĩ amũheire kanya, na video nĩ yarekondirwo, na rĩrĩa Mũite wa Wairimũ anjirie kũina, andũ nĩ mathekire mũno tondũ nĩ ũndũ wa thauti yake, tondũ Mũite wa Wairimũ ainaga na soprano, na andũ magĩtheka mũno. No kumbe gĩtheko kĩu gĩa kĩnyũrũri magĩciria nĩ gĩtheko gĩa kũmũnyũrũria, kwĩyũmĩrire gũgĩtuĩka atĩ kĩu gĩtheko nĩkĩo kĩarĩ breakthrough ya Mũite wa Wairimũ. Na njuge video ĩyo ya trendire yarekondirwo nĩ Paxson TV, na video ĩgĩthiĩ na njĩra nene mũno gũkũ online, gũkũ andũ magĩkũmithia pastor ũcio wendaga kũima Mũite wa Wairimũ kanya ga kũina, na ũguo nĩguo njata ya Mũite wa Wairimũ, kana ũguo nĩguo tuokire kũmenya Mũite wa Wairimũ gũkũ online. Mũite wa Wairimũ nĩ arĩkirie kuoywo nĩ wave ĩyo ya online, na hau nĩho Mũthee Ndegenye ũrĩa ũkoragwo comedian na MC onire anga njata ĩno nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩkĩnachwo, kana hihi tuone nĩ kĩĩ tũngĩka na mũndũ ũyũ nĩgetha atuĩke rĩtwa inene na akorwo wa gũtake advantage ya wave ĩno ĩrathiĩ na mbere thaa ici. Na Mũthee Ndegenye agĩthiĩ na akĩoya Mũite wa Wairimũ na akĩmũteithĩrĩria o harĩa ahotire na njĩra nene mũno. Mũthee Ndegenye nĩ athire na akĩoya Mũite na akĩmũrekondera nyĩmbo ciake upya nginya video, na nyĩmbo cigĩtrend na njĩra nene mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na agĩtuĩka wa gũkorwo nĩ arasupportwo nginya nĩ athi kũrĩa ta kanitha wa JCM, akaheo chance aine, akaheo platform na akarĩrĩrio kũu, na njata ya Mũite wa Wairimũ yanjĩrĩria hau, njata ĩkĩneneha na Mũite wa Wairimũ akĩanjia kũmenyekana guothe Mount Kenya, kana ũngĩenda Mũrima. Thutha ũcio Mũite wa Wairimũ nĩ athire na mbere na kũina na gũcanjamũra andũ gũkũ online, na akĩrekereria nyĩmbo ingĩ iria ciathire na mbere na gũcanjamũra andũ online na njĩra nene mũno. Na
ni akinyire handu nginya Ndegenye akiona anga mundu uyu ni tufati maybe tumenye kuria aikaraga na aikaraga atia na ni ata tungihota guteithiriria nigetha kuria aumite makorwo makiona mundu uyu nima ni akinyite level yo ya wini na muthe Ndegenye magithi kwao gicagi kuria Kandara na magika mucango na magiaka nyumba uhoro uria wa supportirwo ni aini aingi muno ntuonire Bishop Ben hindi ari reverend ni akinyire ku na magicanga mena Karangu wa Muraya uhoro uria wakenirie Akenya na njira nene muno kuona ati mwini uyu aumite family ni very humble na riu ni atuika wa guteithika ni makirwo nyumba ya ihiga na influencers kana kambuni kana andu aria makorwa marugamirire makambuni influencers anene a kambuni makiyumiria na makiruta indo kuma kambuni iria marutaga wira furnitures indo cia nyumba na nyumba yo ikiihura no after a short time Mwite Kawairimu ni ekire kiundu kana ni ekuirwo gwika kiundu kiria kiinainirie industry na njira nene muno andu makiona kumbe mundu uria twateithagia hena maundu mangi maingi moru ekaga chini ya maji tutoi one thutha wa uhoro kwiyumiria na neighbors a Mwite Kawairimu ni meyumirire na makiuga ati he ciana cikoretwo ciki hahamurwo kimwiri a 7-year-old girl and a 9-year-old boy ni Mwite Kawairimu na horo uyu ukiinainia industry na njira nene muno na andu makirigwo niki kirathi na mbere hihi ni kuigirirwo kana ni uhoro wa ma andu magia na kiriga na Mwite Kawairimu hau nginya thaa ici uhoro ucio no kiriga hari a Kenya hihi thutha wa hau gwathire atia Mwite Kawairimu ni anyitirwo na agikio thiini na andu makienda muno kumenya hihi kuma kwi murata wake uria wari murata wake hindi yo na njira nene muno uria ni Muthe Ndegenye ni mendire kumenya hihi niki kirathi na mbere na Muthe Ndegenye ni ari na pressure nene muno kuona ati niwe tuonaga magiteithania na Mwite Kawairimu kana niwe tuonire muno akigeria guteithia Mwite Kawairimu na ntuonire Muthe Ndegenye ena uritu munene muno wa ngoro ni andikire kuria nenda-ini ciake cia ukinyaniria na akiuga ati ni arikirie gucerera Mwite Kawairimu ku cell kuria magikagio nigetha mathie gwitika cira kana ku register cira na akigeria kumutrick tondu ni amuwi muno na akigeria kwenjera na njira nene muno nigetha amenye kiria kirathi na mbere na statement yake yari hena kaundu karathi na mbere no akiuga ona kuri o uguo ni arahoya muno justice ikike tondu hena miena iri hena mwena wa Mwite Kawairimu na hena mwena uyu ungi wa family ino kuria marauga ati ciana icio ciao ni ciarorire na njira nene muno thutha wa gukorwo cikihahamwo kimwiri ni Mwite Kawairimu thutha ucio ni cira ni wanjirie kwari tariki kwari 20th February 2024 niguo anyitirwo na cira kianjia not so long after that tondu nigetha agituirwo nigetha athie remand na Mwite Kawairimu gugituika no nginya athie remand ni undu wa security yake tondu andu ni marakarite muno especially andu akwa gicagi ni marakarite na njira nene muno kuona ati uyu ni muini wa gospel na maundu maria areka ni maundu ma magigi koguo jaji akiuga ati magistrate akiuga ati ni undu wa security ya Mwite Kawairimu na nigetha ndagakorwo maybe akiharasswo ni andu ni wega athie kwanza remand eterere the next time marathie cira nigetha from that time kuonekane kana egukorwo sawa eja kana thiini Mwite Kawairimu ni ekarire thiini na kwi June 2024 nikuo kurari na cira ucio ungi June or March I think on March nikuo kurari na cira ucio ungi na Mwite Kawairimu ararekererio thutha wa gwetetera na njira nene muno tondu augire ati ku cell maikaraga mari andu aingi muno a room that is supposed to hold 50 people iraikara andu 200 ningi hygiene ti njega ku ningi ni undu wa thina wake wa kuona you all know that Mwite Kawairimu ni akoragwo na thina wa kuona augire ati ni arahurwo ni andu ku no ni undu wa thina wake wa maitho ndarahota kuona ni maramuhura koguo athi ku report gutire ikinya riroyo tondu ndarahota kuonania uyu niwe wahura na thutha wa jaji guthikiriria complaints cia Mwite Kawairimu ni arekereirio na bond cash bail ya 50,000
na cira wake ukianjia guthikiririo eja. Next case yari June 2024 na kuma hau tutiyo uria kurathi na mbere tonda koretwo aki-update but Mwiteka wa Wairimũ nĩ mũini ũmwe warĩ na njata nene mũno, na njata yake nĩ yacangararĩte mũno until case ĩyo rĩrĩa yamũkorire. Hihi nĩ ũhoro wa ma kana no kũigĩrĩrwo? He mafans maugaga atĩ cira ũyũ ndwarĩ ũkore Mwiteka wa Wairimũ, hihi nĩ woiru harĩ andũ a gĩcagi, no amwe makauga atĩ gũtirĩ family ĩngĩyumĩria na allegations ta icio. Those are too heavy allegations kũrĩ mũndũ ta ũcio. Hihi no twetereire hihi tũkorwo tũkĩigua igoti rĩkuga atĩa wĩgiĩ ũhoro ũyũ, na no ngũrie mwĩroreri, kahinda kau Mwiteka wa Wairimũ akorwo mũini wa gospel, na kahinda kau wamũmenya eta mũini wa gospel hatakoretwo na scandal icio, nĩ wendete ũini wake? Hihi nĩ wendete nyĩmbo ciake? Nĩ wa playete part ku make sure Mwiteka wa Wairimũ nĩ ateithĩka? Toguo andũ magĩcangaga, ũguo tuonaga hena andũ mamũsupportaga, maybe mũndũ akaruta na akerutĩra nĩ kũmũrekordera rwĩmbo video. Hihi nĩ waumĩte ũmũsupportete? Akorwo nĩ wekire ũguo rĩ, hihi nĩ ũiguaga tabia icio ciathire waste? Expectations iria wari nacio he Mwiteka wa Wairimũ rĩ nĩ irĩkũ? No nyende ukomenti hau utwire mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ, no korwo ũkĩnjokeria ciũria icio nĩgetha tumenye ũrĩa kũrathi na mbere. Iyo ĩkoretwo story ya Mwiteka wa Wairimũ, nĩngoretwo ngĩũrio ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ Mwiteka wa Wairimũ athire kũ. As at now, iyo nĩyo information ĩrĩa twĩnayo. Next, tũngĩkaigua ũndũ no failo yake tukahingũra rĩngĩ na tũmwĩre ũrĩa kũrathi na mbere. In the meantime, ĩno nĩ show ya Kikuyu Gossip Club na iyo nĩ file ya Mwiteka wa Wairimũ. Ndiye maoni maku megiĩ ũhoro ũcio gũkũ nĩ gwa Kikuyu Gossip Club, na niĩ njĩtagwo Holy J kũrĩa mwena wa YouTube, TikTok na Facebook. Ũmũthĩ mũrathiĩ sherehe kũ? Thursday no nginya twanjie sherehe tene. No menya hena maũndũ maingĩ mũno ma gũcerekea, na ona Sunday ndĩraigua hena igongona rĩa CDM Kĩratũ haria Blue Springs. Nĩ tugakorwo haria getha tukorwo tũgĩsupport andũ arĩa mainiaga tene na andũ arĩa matũmire tene gũkorwo na nyĩmbo ciragĩ trend. Na nĩ ũmwe wa aini arĩa bado matũmĩte aini mbeũ njĩthĩ a mũgithi makorwo magĩ trend bado na njĩra nene mũno, tondũ unaona aini a thikũ ici a mũgithi matrendaga kwanza na kũina mĩgithi yene irabu-inĩ, magacoka makaina nyĩmbo ciao. Koguo nĩ mũini mũnene mũno na nĩ mũini tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtĩa na njĩra nene mũno, na no tũgĩetereire tuone kana Waithaka wa Jane nĩ akeyumĩria igongona-inĩ rĩu, kuona atĩ nĩ makoretwo na tũ scandal haria some years ago. Kana ũrikane wega CDM Kĩratũ mena Wainaina wa Kĩandege hĩndĩ matwarĩte cira igoti-inĩ makĩenda gũcu Waithaka wa Jane na aini angĩ erĩ. Hihi aini acio nĩ makeyumĩria mũthenya ũcio? Tweterere tuone kana nĩ makeyumĩria nĩgetha tuone kana nĩ mareconcile kana gwathire atĩa. Tuonire nĩ mareconcile na Wainaina wa Kĩandege kũrĩa OJ, Waithaka wa Jane na makĩagree nĩ arĩinaga nyĩmbo ciake. We have not heard that from CDM Kĩratũ, na tweterere tuone mũthenya wa Sunday ũrĩa gũgakorwo. In the meantime, njĩtagwo Holy J kũrĩa mwena wa YouTube, TikTok na Facebook, na ngũhoya na njĩra ya gĩtĩo angĩkorwo ndũrĩ ũrasubscribe kũrĩa YouTube, ngũhoya go and subscribe. Kwa ndũrĩ ũranifollow gũkũ kũrĩa mwena wa Facebook, ngũhoya na njĩra ya gĩtĩo go and follow me nĩgetha tũthiĩ na mbere o wega. Angĩkorwo hena kaũndũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩona kana tũkĩarĩrĩria show-inĩ ĩno, nĩ wega ũkanjĩra nĩgetha tũgakorwo tũkĩmenya, nĩgetha show ĩno tũkamĩthondeka ũrĩa mũrenda ĩkorwo, you know, kana nĩ atĩa director. Kuma next week tũkorwo tũkĩrehe maũndũ mangĩ merũ. Ndĩramwĩrire show ĩno tũrĩmĩ improvaga every week. Hena kaũndũ kerũ mũrĩonaga gũkũ. From next week something new will be coming, and you will see differences. You will see something different. Toko introduce maũndũ maingĩ bado channel-inĩ ĩno ya Holy J TV, na kuma next week nĩguo tũkwanjia kũingĩra live channel-inĩ ya Kikuyu Gossip Club. Nĩ thĩtiguo? Koguo kuma next week hena maũndũ maingĩ mũno marĩa tũgwĩka na marĩa tũkũ-introduce. In the meantime, niĩ njĩtagwo Holy J kũrĩa mwena wa YouTube, TikTok na Facebook, na ĩno nĩ show ya Kikuyu Gossip Club. Tuge atĩ atiga kuga tũcemanie rũciũ, same time, same place, different discussions. Na it was nice being with you all. Na Ngai amũrathime, kĩrĩa gĩothe wenda Ngai agakũhe, kĩrĩa gĩothe wahoya Ngai agakũhingĩria merirĩria ma ngoro yaku, wathi gwetha Ngai agakũhe. Tũcemanie rũciũ.